Mwathani agocwo. Mwathani agocwo. Ona tukinacia mataro ntuga mwathani agocwo. Njitagwo Wangari. No ritwa ria guthukuma njitagwo Karibi. Microa. Njui tumanitie kuraihu muno. He rwimbo twainite rwitagwo ndiragwo firu. No guti kundu rwathire no Ngai ri mwihokeku. Ndiha tunyitanire nawe na ndamumagaria na 5,000. Aigua. Ndinduona riu kaundu kau ni kambereria wega. Kuma kuri Karibi shiringi 5,000 mugakimuhurira karuhi kega. Ole. Ole gari. Ifio. Kega haithire na mwega. Ire na uri. Uga nyomererie makiroa yahurire muthenya ucio akirĩrire no na niĩ no ndagĩkũũmĩrĩirie kwĩra no watigwo we ndamwĩrire tondũ niĩ ndatigirwo 2,000 September date 20 ndio niĩ ndatigirwo koguo ngereretwo guo toĩ mũthevega ona niĩ ndiakĩmũĩ tũkĩarie ma no ngũmĩrĩrie ngwĩre he gĩtũmi na ũndũ ũmwe itangĩenda mũndũ o wothe ũratũthikĩrĩria kana egũkũ ndĩmũririkanie atĩ ithuothe tũrorete hau ithuothe niho tũkarigĩrĩria no hihi werĩ ũgakorwo ngoro yaku ĩhana atĩa no nyende wĩcũranie hau wĩike na nĩngũruta 5,000 naniĩ. Wow. Tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Mwathani agocwo. Amarĩtwa makwa njĩtagwo Wahũma wa Gatanga. Wow. Maikirwo akoretwo mwarimũ wakwa mĩaka mĩingĩ. Rĩu ũbundithĩtie kũina. Kũheana pole ciakwa kũrĩ family yaku na kũrĩ arĩa mũtigĩtwo hamwe. Ngai aromũrathima. Ndaheana 1,000. Asanti. Ona ndĩrenda kũmũhe namba ya thimũ. Tũrekĩra namba-inĩ ya Mike. No ikare thĩ tu no nĩ njũĩ no ũgũgĩkĩra. Tũrekĩra namba-inĩ ya Rũa itigui. Ya. He namba ya Rũa na ihenya. Anone waigua waithaka nĩ atũhe 5,000 Karibi 5,000. Ati itikinyete? Eka undu igamba. Horera wi mukuire. Aya namba ya Mike ni 0746 690 934. Thank you. Murega. Wasokero karango 0746 690 934. Mike Roa Gashashu niko kau nyite thimu basi ndaba gwikinyia ono kana ngenda andu Roa mekirwa nĩ mũrata wakwa mũno ndindamuhũrĩra thimũ ona kũrĩ ũtukũ akaga kũnjoera ndamwĩta handũ ndarĩ wa gũkinya na nĩ pole mũno tondũ njĩra ta ũguo sawa na ndũ kĩandĩke 2 hau 2 thank you ciĩkĩre harĩa Murega nditagwo DJ Nibu na ũhoro pole sana nĩ ngũmũkĩra 3,000. Thank you. Thank you. Na ndatumwo kũrĩ we nĩ athuri thimũ icio cio tukũnyihia Ega nijitagwo Wajua Waya Mike pole sana na dadia huruke kwega kuraga asante sana nimepeana 3,000 guy serious Murega thank you njĩtagwo Banema kana Steve wakwa ũrĩa Ndeia nyinĩte rwĩmbo rwĩtagwo Airĩtu a Ndeia kana kũrũria wega Roa poleni sana no ũndũ ũrĩa ũtangĩhota kũgarũra nĩ gwĩtĩkĩrwo wĩtĩkagĩrwo the only way and the hard way. Thank you so much. Ndaheana 2,000. Wow, 2,000 Airĩtu a Ndeia. Nĩwekĩra? Thank you.
Eni. Mwega. Na niĩ njĩtagwo Woiyee Aini na ũragĩtheka baba. Nĩ gũkũ nĩ ũndũ wa Maikorũa. Maikorũa nĩ ũmwe wa andũ arĩa tũkũrĩte tũkĩiguaga na nĩo ngwĩciria hihi matũ inspirete wĩini-inĩ ũyũ. Ngai akũrathime na he ngoro yaku thayũ baba itũ. Thank you. Na ndaheana ciringi 3,000. Wow, 3,000 gakuhĩ. Santi. Mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Na niĩ njĩtagwo Wanja. Rũa nĩ mũrata wakwa mũno na tũkiumĩte kaunti ĩmwe ya Kiambu. Na ingĩenda kũririkana ũrĩa Rũa aranjĩrire ndĩ Mũmbatha, ti ta mũndũ mũkuĩre. Anjĩrire yani Wanja ndũranjiguĩra tha. Ndũranjiguĩra tha na ndĩ mũkuĩre. Kana ũrona mathiko. Anjĩrire ndũ. Tika ndorona gũkua tarĩ fashion. But anyway, ndirathekire ndĩ harĩa Rebax. Singekosa kukuja na kupenda sana Rũa na pole sana. Wana lesson niĩ ndaheana 5,000. Wow. Magaika Rũa nĩ ũgũtũthĩnia. Wauga acokera rĩtwa. No nĩ agũtũmĩra 1,000? Aroria nĩ kana nĩ kĩa biũ. Thimũ ĩyo yaku ĩkũ? Nĩ kĩrutwo. Mwathani agocwo. Amen. Mwathani agocwo rĩngĩ. Amen. Njĩtagwo kana ka Ruci Thũita kana Tũmarinda. Rũa. Nĩ niĩ Tũmarinda. Thank you so much. Ndakĩnyona ũmũthĩ. Ndakwambĩrĩria njorua. Njĩtagwo Tũmarinda. Ndakwambĩrĩria njorua ya kothi. Relax. Njorua ya kothi hau thutha waku. Ukaiye wĩra wene. Rũa ndakwendire ndĩ kĩhĩ. Na nginya ona ndarua na ndatuĩka mũthuri no ngwendete. Na no nginya. Ngai akũhe thayũ na he mũthee kĩhurũko kĩega. Ndĩrarutĩte 1,000 na ndongerera ingĩ 2. Wow. Ngai amũrathime. Santi. Thank you Tũmarinda geithia charity. Rera harĩa. Mũrĩega inyuothe. Mũna. Niĩ hamwe rĩtwa njĩtagwo Kiambatisang na Rũa nĩ mũrata wakwa mũno. Rũa nĩ atũmire ambe ndege kahinda karĩ ho. Wow. He kaũndũ gũkĩte thimũ-inĩ ya Hospital Kioi na nĩ gwĩka kaũndũ kangĩ na Rũa reke ngwĩre ũmĩrĩrie ona niĩ ndatigirwo na nĩ wanyũmĩrĩirie. Ũguo tũkĩrĩ hamwe ona mũthenya wa Thursday. Thank you Kiambati, tũmũhũrĩre rũhĩ rwega. Karĩ kĩ mũtaramũhũrĩre rũhĩ rwega. Thank you. Mũrĩega. Njĩtagwo Anita Angel na Rũa nĩ mũrata wakwa na nĩ ndaikia 2,000. Wow, thank you Anita Angel. Habari zenu? Githai uguo. Niĩ ndĩ mũrehu ndĩramwona harĩa mũrĩ. Githai uguo tafadhali. Rũa ndũngeithie mũrata. Ũgeithie. Okay, hamwe rĩtwa Jose Katumide kana mũkũrugusology na Rũa nĩ mũrata wakwa na ningĩ makĩria nĩ atĩ nĩ dadi witũ wĩini-inĩ na lambi zangu pole sana kwa wewe na familia ndaikia 2,000. Thank you. Nataka nikukuona msakarangu bila kuidia. Thank you muna. Thank you. Thank you. Ngai nĩ mwega. Ndiciothe. Geithia yugo. Geithia itu. Tagociko baby. Rũa nĩ mũrata wakwa. Actually twambĩrĩirie mũcemanio ũyũ kuma Friday tũtũire gũkũ. Tukanete nĩ ũndũ wa ũguo gũthiĩte na mbere. Niĩ nĩ ngũikĩtie 3,000 no nĩ nguongerera 1,000. Wow, yeni. Akĩrĩ wega. Mũtingĩmũhũrĩra rũhĩ rwega. Na ena off shoulder. Atiguo ciĩtagwo. Top. Tendateng'era. Nĩyo. Ũngĩona kĩande kĩmwe kĩagwa. Shalom. Ngai ũguo. Hamwe rĩtwa njĩtagwo John Ndung'u kana nyoko ya Njeri. Rũa nĩ mũrata wakwa. Nĩ ndamwĩkĩria ciringi 2,000. Wow, ni nyoko.
Ai. Ngai nĩ mwega. Hĩndĩ ciothe. Ngai mũtiraria. Nĩkĩ? Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Njĩtagwo Siku Chapchumba. Rũa nĩ mũrata wakwa mũno na niĩ ngomba kũheana ndũmĩrĩri ya macakaya kwĩ bamĩrĩ ya Rũa. Rũa ndarĩ andekereria, ona niĩ ndĩrarĩ o hau arĩ ndigĩtwo nĩ my mom, na Rũa nĩ arũgamire na niĩ kuma kĩambĩrĩria nginya thabarĩ ĩyo ĩrarĩka. Asante. Koguo Rũa wĩyũmĩrĩrie na Ngai akũhe thayũ nginya mũthenya wa Thursday twĩ hamwe mũno. Asante. Nĩnguongerera 2,000. Thank you. Na mũgagĩtũma nĩ ũrona Ngai mwethayo nyũmba ya mũmbi amarĩtwo njĩtagwo Karisi wa Sami kana ndereba nene na Rũa nĩ mũrata wakwa mũno na nĩkĩo ndoka kũrehe pole ciakwa gwĩ bamĩrĩ ya Rũa. Ngwĩciria ithuothe ĩyo nĩyo njĩra ndirĩ na marĩa ngwĩkĩte na kũu mauma mana kũu nguongerera 1,000. Niĩ kĩrĩ njega. Thank you so much. Thank you ciringi 1,000. Hai. Tũgĩkagĩra ha. Na niĩ njĩtagwo Ciandamane, mũndũ ũrĩa ũtahũraga ngoro tondũ hũraga ini. Sikiriza. Tondũ ingĩkĩhũra no wakĩrumba Ciandamane. Okay, ngwendete mũndũ na ndũrĩ wanjĩta nawe ũthondeke cai na niĩ. Tondũ njũĩ atĩrĩrĩ, okay, nĩ ndanaigua nĩkĩ wagĩte kũnjĩta. Sawa. Na niĩ no igua mwendwa nĩ ndakwĩraga ndirĩ ahiki arĩa matigagwo ndinoka na reri mwaki ndirengaga rĩu ndeto icio rĩ ko tangĩnjĩta ũnjũrie. Rĩu niĩ nĩ ngwendete mũno sana tondũ nĩ kwĩroragĩra no ngona ndaragwĩta nĩ tarĩ cembũrĩica ceci we tũtingĩũranwo mũno tondũ ndĩ mũkeni ũrĩa ũthekaga ona niĩ ndĩ ngui o ũguo. Koguo mũndũ wa kũmena amenye nĩ hakuna. I love you. Akia Mungu. Njĩta kũu andũ manyue cai kweni. Yes. Pesa no thondekete ndĩrarutĩte ira ngaruta atĩa Rũa ngitĩ ĩno ngitĩ ndĩramenya nĩ ndutĩte. Rũa tũkoragwo ũndũ ũguo koguo nĩoĩ atĩrĩrĩ cembũrĩ ici ceci nĩoĩ ũrĩa arauga nĩ kabisa. Industry no ngĩkua nĩ depression. Nĩ gũcagũra wacagũrire njĩra ĩyo. Okay, last time katika chapachana pizza tamban. Okay? Last time got a chapachana on the pachana tampama. So I want to say my name is Kevin Dirango Kwela. Dirango, and I come from Nyeri. And I'm here courtesy of Roa. We have been with Roa from around 11. Yes. Yeah, so kwa wale wasikii Kizungu, I can be able to speak in Kiswahili. Nimetoka Nyeri na I'm a carpenter of Tam. So, Davido, I just want to say something. Okay, I'm a reggae person. I don't do music. I don't do gospel. I do reggae music. I say, let the kids of the medicine of getting that cinema fucking of the So that's what I do. But what I can say, we have been with Roa, and I've been supporting to him in terms of ICT, information communication technology. So what I can say, Karogo, I like the guy fucking that girl like someone get solansa. Yeah. Ebesha koroni uri. Nini drata kada besha. Besha ni drauga kire mundu aruta. Ukirugama gaha gwika ati. Okay, nini gonna get a Roa girigiri. Asante.
Ucio kiongerere mundu ndaragia muno atari. Mwana. Ngedia itu uguo. Sasa njĩtagwo Ruo kana Thidi kana wa Mabati, na ndinoka ndinoka kuongerera Rũa kĩeha, ndoka kũmuonia atĩ nĩ tũmwendete na no tũremwo kũigua ũrĩa araigua, no tũmũmĩrĩrie, tũmwĩre twĩ hamwe nake, na ona niĩ nĩ ndĩratigirwo nĩ my uncle ũrĩa nyendete mũno, na ũrĩa ndĩraiguire angĩkorwo ũcio nĩ my uncle, ndĩreyũririe Rũa araigua atĩa ũhoro wĩgiĩ his dad. Uguo for the first time tiga igũthekia ni sorry no ugaga ndĩ kĩhĩ gĩaku na nĩ wega nĩ tũkwendete mũno na twĩ hamwe mũno rũgendo-inĩ rũrũ rwa kĩeha. Thank you. Na nĩ tũkwendete. Thengiĩ mũno, njĩtagwo Naiteke Kamso na Ruo na Wakĩrumba, he kaũndũ ndatigĩtie kũrĩa no nyende gũkaria. Okay, thengiĩ mũno Karangũ. Thank you. Asante. Ndunaruta mbeca na ite. Eni. Gaima woi naitaka kwa utashikana. Abenagira chairman wa Tamko. Iganirira cai no yunge riu. Ondu no nginya akiambiarie mbere yakwa. Chef Gathemba. Nitha. Ria cai. Paru ino kugwa. Uyu. Urore gwe mbere yakwa kugwira o hau. Thank you very much. God is good. All the time. And all the time. Pole sana Bwana Rũa and the family. Rũa, you have been my friend. Kuma ihinda rĩa tene mũno. Ngwĩciria andũ arĩa othe mahũraga gita ya one man. Othe. Na arĩa maratwĩrorera. This is the time to bless Rũa. Tondũ reke ndĩmwĩre Rũa, ngwĩciria story yakwa ingĩanjia nawe no ĩraihe. Gũka kũmenyihia. Nĩ ũraririkana nĩ twabangĩte gũthiĩ kuona mũthuri ũyũ. Tũbange kĩũndũ kĩnene no o ũrĩa gũthiĩte tũiganĩre ũguo. Rũa gũtarĩ kwagĩa kiki drums ainaga, ĩno nĩyo yarĩ kiki yake na no ahotaga kũhũra, akinyaga haha he ũndũ akinyaga ĩno ĩkaga mbara no araina. Ndikwenda kũgera kũu ndikaraihie, no njuge nĩ ũrĩa tũreka, nĩ wĩra ũrĩa ũhete. Nĩ tũrathiĩ na mbere na tondũ njũĩ no ũgĩe chance ĩngĩ amba gũka kairĩtu ka Rũa. Aka nĩ ga sister ya Rũa. Ĩni. Kogeithani. Mũrĩega. Njĩtagwo Gathoni ka Rũa. Na ni ndĩ mũini wa nyĩmbo cia mataro, ndĩ mũini wa mugithi na ndikwenda gũka nĩ manikus wa ndikwenda kumĩra mũno haha, no thengiũ mũno nĩ gũka. Thank you. Wĩra ũrĩa ũhete kairĩa tũrĩkie nĩ ndigũkĩanĩrĩra mawĩra marĩa ũhete, no rĩu ciakwa rĩ ndigũkĩongerera 10. Wow. God bless you. Thank you. Tumuhũrĩre rũhĩ wega. Aya Kaburu. Mũrĩega inyuothe. Niĩ ndinaga, njĩtagwo Kaburu floor manager, na niĩ ndigũaga
Maro ino nĩ mũrata wakwa aca ndigũkĩrĩire na ini acio wothe wona na memerekia niĩ nĩ ndĩmafromanagĩra events ciao na nĩ my bosses na kũrĩ Microa and the family my condolences. Thank you mũno. Asante, asante. Thank you. Nĩtũrathiĩ wega. Ĩtiguoi. Taru aini acio the amugithi na nyĩmbo cia mataro. Hena mũndũ ũngĩ woka na nĩ wakaraini kau. Nĩgetha na waya mainaga ici cia andũ aya honoku ndĩmete. Magua kĩrĩ treasurer. Ũkogeithania treasurer. Bara ya mũkimo. Kĩgotho. God is good all the time. And all the time. God is good. Gĩtoo Magua wa Kioi na Rũa nĩ mũrata wakwa na nĩtũkoretwo nake kuma hĩndĩ ĩrĩa ũndũ ũyũ wahanĩkire tondũ twathiaga kuona baba wao on Thursday akĩhurũka Wednesday akĩhũrĩra akĩnjĩra mũtigatinde mũgĩũka no ngĩmwĩra no tũgũka ũguo Thursday no twathire tũrĩ andũ aigana na mũciĩ na twetiga macaka ma mũciĩ nĩ mambĩrĩria twarĩ na Brian wa timu ne harĩa thutha waguo kwa Brian twetiga macaka ma mũciĩ nĩ mambĩrĩria tũgĩũka tũkĩambĩrĩria ma Nairobi na tũthiĩte na mbere wega rĩu karango kĩrĩa tũtigĩtie no ma balances ma no ndĩkĩrĩ treasurer no nginya njari hau nĩ tũigĩte to deposit apa kure rĩu ũtũteithie tũkĩone balance icio ingĩ nĩgetha Thursday tũtigagĩtĩre nĩ cikũigana. Thank you. Asante sana treasurer. Ndĩrenda gwĩta my friend T Master Chef Gademba na nĩgetha therie haha gĩũkaga. You know, sometimes we